Aya, thegio twakinyia mathako ukamenya ntwaingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti to na toria gukumenyithitie muthenya wa umuthi ni tuonire president wa kana Uhuru Kenyatta na ningi akiariria arumiriri akiama kia Jubilee na atongoria na kuonekana rita ria mbere thutha wa gukindira Fred Matiang'i tarwe muhiuria wa federa ya Jubilee gwetha giturwa gia president mwaka wa 2027 na aria na ruthiomi rwa Gikuyu akira atongoria ya ndarenda kiama giake gikorwo ni kia atongoria a irumi na aria mararuma atongoria mena ciama o gicigo kia Mount Kenya na ni ndeto ino ndiramukenia augire na Gikuyu auga ndekwenda ndeto icio cia giko icio ti ciugo ciakwa ni ciugo cia president wa kana nikio ndina George Mara huyu ni mutongoria wa kiama kia Jubilee kuria county-ini ya Kiambu nigetha tuthathaurire maya meri matatu. George Mara, karibu sana kuma kuria county-ini ya Kiambu na ukiuma kuria mucemanio uria president yagugitongoragia president wa kana yagugitongoragia agithie na mbere na gukindira Fred Matiang'i kwa njira nguhi mucemanio kuhanaga atia inywe muma ku thiini? Wa mbere njitikiria ngeithie roreri aitu na athikiriria hare hothe mangikorwo mari hwaini wa umuthi amaritwa ni Mara na gwa kahinda gaka ni chairman wa Jubilee county ya Kiambu. Ndatuma na mucemanio wa bata muno kuria Murang'a na uria wari president witu wa kana na nowe party leader witu Uhuru wa Kenyatta ni okire kuria Thika Greens kuria tuma na town hall meeting kuharireirio ni andu aitu a Jubilee county ya mundu gwitwo Murang'a matongoretio ni the former senator Kembi na kuma mucemanio wa bata muno tondu micemanio ino toyo president yokire ni mucemanio umwe wa iria egukorwo micemanio meingi egukorwo nayo tugithie na mbere uhoro wa gukiria na gukuria kiama gitu nitugukorwo twina micemanio ingi Kiambu wa Kiambu ni uguka wa Naikuru ni uguka ona his excellency ni ucoka ime thiini nja ya Mount Kenya region niguo akinyire icigo iria ingi cia bururi wa Kenya tondu Jubilee is a national party na ni representation Kenya yothe riu umuthi gugiukite niguo wa mbere akorwo na kanya ga gucemania na andu ake amaririe na equally important I introduce andu a Jubilee na Kenyans uria kwa kahinda gaka niwe deputy party leader witu na uria ugukorwo flag bearer wa kiama gitu kia Jubilee na niwe mheshimiwa Fred Matiang'i na uhoro ucio ni wa bata muno tondu kuma ria twaingirire uhoro wa United Opposition kiama gitu kia Jubilee tutikoretwo twina a principle uguo nitakuga riria principles a ciama iria ingi formate coalition kana United Opposition riria macemania Jubilee ndikoragwo adequately represented tutikoragwo twina mutongoria kana mundu equal to the others aria makoragwo me haria metha-ini koguo kuri ithwe ni undu wa bata muno tondu riu twina a principle within metha ya opposition uria urihota kwaririria uhoro wa Jubilee na uria turatanya at the other members are United Opposition ni makahekanya akorwo the 6th president wa Republic ya Kenya. Okay, ne tugukinya na ne ndakiona nginya ona mwakiuma mucemanio ucio ndona Fred Matiang'i gikaro kingi okia United Opposition magikiruguria ifuku kuogo gwiciria ni ahetwo rutha rwa guthie na mbere no ungirora wega mucemanio wa muthe president wa tene Uhuru Kenyatta ni acagurire wega kuria gicigo kia Mount Kenya acoka athie aria na ruthiomi rwa Gikuyu na njira njega horerete na acoka amera tuthikiririe nema netwekire mahitia rekei tuthie mbere president kwenyihia kuirwo na njira hana atia kuria ikari. Wa mbere njuge miaka iri kana tatu bethiru andu a Mount Kenya ni makoretwo bena thina muingi muno na mathina maria tukoretwo twendamo kwaria ma ni twira twaingirire thina-ini ucio no ni turakinyete handu tukajia kurigwo ni ura tukuma thina-ini ucio ria president yagiukire tondu ni gukoretwo kwina andu ingi twiraga andu turenda guthondeka kiama gitu tuharirie kiama gitu kia Jubilee niguo andu aya turaruta kuria turaruta mone mucii wa gucoka na tukamera nyumba eno niyo yao matigacoka guthie nyumba yene
aingĩ nĩ matũrĩtie atĩrĩrĩ tondũ mũtwĩraga ũhoro wa Uhuru rĩ nĩ agoka nĩ akaria rĩu ũmũthĩ mũndũ wĩ gũtũ na mũndũ wĩ maitho nĩ onire Uhuru na nĩ aiguire Uhuru na nĩ aririe ciugo cia bata mũno na among the many things oigire wenda kwenda gutinda gũcoka na kũrĩa thutha tondũ nĩ atwĩrire ũhoro ithuĩ nĩ twekire atĩa twakararirie na tũkĩrega kũigua no nĩ akiugire ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee tũkorwo twĩ kĩama kĩmwe kwĩ United na tũkorwo twĩ party na part and parcel ya the United Opposition hau tũtikuma na hau nĩo tũrĩ na acoka oiga nĩ ekwenda kĩama gitũ gĩkorwo kĩna ũiguano na akania arĩa makoretwo me office holders na amwe arĩa magĩkorwo me bloggers aitũ ona tũngiuga mara nĩ tuonete mũno me radio-inĩ me TV-inĩ me mitandao-inĩ na mũno makĩria orota maitho-inĩ make Jeremiah Kioni we ndirenda ũcoke kũruma na mũno makĩria agweta rĩtwa rĩa former deputy president Rigathi wa Gachagua ũritũ wa ciugo ici ũgwĩrĩire matũ mahana atĩa hihi nĩ tũkuona ũndũ ũcio ũgĩcokera kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ekwendaga kũheana ũyũ nĩ party leader witũ akĩarĩria andũ arĩa arutaga wĩra nao kuma secretary general tuikũrũkĩte othe ithuothe tuikũrũkĩte the neck kinya ona ithuĩ ũrĩa tũkorwo tũtongoretie at the county level koguo ciugo ciake rĩ ndĩgũtũkania tondũ nĩ matũtingĩhota gũkorwo tũgĩaka tũkorwo twĩ United Opposition angĩkorwo within ourselves nĩ kũrumana tũrarumana nĩkĩo tũkĩrirwo atĩrĩrĩ ongorwo we ndũngĩhota gũtumia no tige irumi agĩtwĩra we ũmenye ndũrĩ wakwa ona kĩama no ume na nĩ ciugo ciuma cia hinya mũno na nditũ tondũ erire andũ othe the entire party hierarchy kũrĩ Kenyans nĩ tũkoretwo tũkĩigua Rigathi wa Gachagua thiĩ wethe Uhuru nĩwe kũrĩa mwahĩtanĩirie thiĩ ũcũnge mũhera mĩario ĩno ya President Uhuru Kenyatta wa tene na kũgweta rĩtwa Rigathi wa Gachagua harĩa Rigathi arĩ na harĩa Uhuru arĩ Akenya harĩa marĩ nĩ njũĩ kwĩna mũtukanio wa meciria na nĩma nĩ ũhoro tondũ tũtirĩte kũigua Uhuru akĩgweta rĩtwa rĩa Gachagua na ũmũthĩ for the first time thĩinĩ wa mũcemanio ũcio witũ nĩ agwetire rĩtwa rĩa Gachagua no iga Gachagua ndakarumwo na mũndũ ũkũruma Gachagua or anybody else for that matter amenye mũndũ ũcio tu wa Jubilee tondũ Jubilee gĩtiakĩtwo gĩkĩama gĩa kũrumaga andũ kana gũthumbũra andũ arĩa angĩ ithuĩ tũrenda tũracaria ũtongoria na tũkorwo twĩ united na tũrutĩre andũ wĩra nĩ ndĩreciria harĩa Gachagua kĩrĩ onake rĩu kwĩni maragĩtwĩtaga atĩrĩ the red wheelbarrow ndũngĩkĩruma mũndũ ũragũtetera within his own establishment koguo nĩ ndĩreciria onake ũhoro ũcio nĩ ũkĩmũhutirie na nĩ njũĩ nĩ ekũhorera ngoro tondũ andũ arĩa makoretwo magĩcongoirana nake nĩ makĩiguire na nĩ njũĩ kumanagia na ũmũthĩ mĩario ĩyo kana social media ĩkoretwo ĩgĩikio ũguo hihi ũhoro ũcio nĩ ũgũithira tondũ tũgĩkanio nĩ president so very soon nĩ tũkuona Kioni rĩngĩ na Gachagua makĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe na kendiga kuga hau no nĩ possible haya kũrĩ Kenyans arĩa maiguire Uhuru akiuga Gachagua ndakarumwo icio nĩ ciugo cia bata mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua handũ ha mwaka ũmwe na makĩria nĩ akoretwo onake akuĩte rũrĩrĩ na njĩra nene mũno na akĩgeria kũrũtemera njĩra na rĩrĩa twaigua mũtongoria ta ũcio agĩikĩrio ciugo kana akĩrumwo ti ũndũ mwega na ndĩronania ũgima wa leadership kana gũcokanĩrĩria andũ koguo rĩrĩa gũtuĩkire rĩrĩa twĩrirwo tũtigacoke kũruma Gachagua rĩ nĩ ũhoro wa bata mũno tondũ nĩ ũhoro wa gũcokereria rũrĩrĩ rwitũ after all nĩkĩ ithuĩ tũrenda twĩ rũrĩrĩ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere tũrenda gũkorwo twĩ united na twarie na rwario rũmwe na tũheane gĩtĩo noguo nĩguo Uhuru ekugaga Tũiguire rĩngĩ Uhuru akĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na nĩtũraigua atongoria aingĩ makĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na o mũtongoria arahĩtana na mbeũ njĩthĩ mwena wa thirikari mwena wa mũng'ethanĩro na nĩtwaigua president wa tene Uhuru Kenyatta akiuga atĩ kuma MCA nginya harĩa igũrũ ayuthi nĩo mabatiĩ gwĩcagũrĩra na matikaruta marĩtwa igũrũ mamatware thĩ ciugo ici nacio mũcioire thĩ he maũndũ akĩaria ũhoro ũcio wa yuthi rĩ he maũndũ mangĩongereire ma bata mũno tondũ nĩ oigire youth nĩ kwenda heo opportunity no of course na youth no maziĩ kĩyumĩrie tondũ matigũkĩgera kwao mĩciĩ na akiuga youth rĩ
kahinda kao nĩ gakinyu maheo opportunity nĩguo mahote na kũgĩa na kũingĩra ikero-inĩ icio ciothe cia kĩrĩa cia gũthurana kuma MCA, member of parliament, women's rep ona governor nĩ akĩgwetire maũndũ macio mothe no nake nĩ acokire ũndũ wa bata mũno na nĩ wega kwaria haha tondũ nĩ oigire kwĩrĩ twarĩ na mahĩtia kĩama kĩa Jubilee na tutia conducted nomination citũ in a fair manner akiuga na which is true policy iria twĩna cio rĩu nĩ iko make sure mũndũ wothe ũrĩa hiana as long as is a registered member wa Jubilee angĩgakorwo nĩ ekũbatara gũthiĩ kũrũgama gĩtĩo kĩrĩa kĩenda kũrũgama thĩinĩ wa ikĩro icio ciothe nĩ gwakorwo kwĩna free and fair nomination all the way from the national level gũikũrũka up to the ward level na kĩndũ kĩrĩa akĩũririe nĩ andũ acio marakenda gũkorwo makĩenda magacaria itĩ maregister na makĩmũkorwo mena assurance that kĩama gitũ nĩ gĩa conduct free and fair nominations na waragania ena mũndũ ũretwo Evans Ng'ang'a aranjĩra atĩ kũringana na woni wakwa niĩ President Uhuru abatiĩ gũkorwo retire atũtigĩre tu Rigathi wa Gachagua akorwo mũtongoria wa rũrĩrĩ macio nĩ mawoni make no Uhuru ndegũkĩte agĩcaria gĩtĩ ona nĩ oigire and he was very categorical weri no ũrĩa mũthuri acokaga kũrora nyũmba yake ũrĩa kĩhiana kuma rĩrĩa agĩthire gathabarĩ yake rĩu nĩ hĩndĩ aracoka kwĩrorera ningĩ ona tũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja rĩ na I want to quote ona kũruta America rĩrĩa andũ a democrats marahatĩrĩirio mũno rĩ nĩ policies na cia Trump kana andũ a Republican rĩ atongoria mũndũ gwĩtwo Democrats nĩ moimĩrire kinyo na Obama na makageria gũcokereria andũ ao na kũmateithia thĩinĩ wa campaign rĩu ndigũkĩona mahĩtia marĩa Uhuru agĩkĩte gũcoka kwarĩria andũ ake after all we nĩ oigire kĩama kĩarĩkia kũgacĩra na kũrũgama na magũrũ makĩo merĩ nĩ ekũneana ũtongoria so that is what he's doing nurturing leadership Uhuru ndegũkĩte gũcaria gĩtĩ aca Uhuru egũkĩte gũsupport andũ ake kĩama gĩake tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na kũrĩ ona andũ aingĩ mũno ndĩrakĩona makĩgemera atongoria amwe arĩa makoretwo magĩcokia kĩama gĩkĩ na thutha na maũndũ maingĩ na nĩ tũiguire Uhuru akiuga atĩ mwaka ũkĩte nĩ gũgũkorwo na mogarũrũku mũndũ ũtarĩ mwega nĩ egũkorwo agĩikio nja na nĩ egũkorwo akĩruta njara ciake kũrĩ ũrĩa ũrenda gũthũkia kĩama na mũno makĩria gũthũkia ũrũmwe wa kĩrĩma nĩ ihinda rĩkinyu rĩu kĩrĩma kĩnyitane ihinda nĩ ikinyu rĩa kĩrĩma kũnyitana kĩrĩma gĩothe kĩnyitane na kĩarie na rwario rũmwe nĩguo tũhote gũkorwo tũngĩiguana tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ona tũkũheo gĩtĩo nĩ andũ arĩa angĩ menja ya kĩrĩma tondũ for a long time tuonekaga ithuĩ kĩrĩma tarĩ ithuĩ problem thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũngĩtiga gũtuĩka problem twanyitana nĩguo andũ angĩ nao matũhe gĩtĩo koguo mĩario yaririo nĩ Uhuru nĩ mĩario ya bata mũno na the fact that nĩ oigire ithuĩ tũrĩ party ya United Opposition na andũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa mahiana kana nĩ Rigathi kana no ona acio angĩ makuo maheo gĩtĩo nĩguo tũhote kũruta wĩra nao koguo wa mbere nĩ kwamba kũnyitithania rũrĩrĩ rwake na rũrĩrĩ rwake na andũ arĩa Mount Kenya nĩkĩo oigire nĩ ekumĩra na arĩrie andũ na kwĩria kũhe kĩama gitũ hinya thĩinĩ wa ũmũthĩ tuma Mũrang'a tũcoka tũthiĩ kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire kĩa mũico na ndiũka no wĩciria ũrĩa niĩ ndĩreciria nĩ tuge ciama ici ciothe cia United Opposition manyitana twakuhĩrĩria gĩthurano tutinacagũra rĩngĩ Fred Matiang'i ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa Jubilee tutinacagũra rĩngĩ tutinacagũra Rigathi wa Gachagua tutinacagũra Martha wa Karũa na Agĩkũyũ arĩa makĩrĩ hau tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana tuthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ kuma kũrĩ president na deputy hinya wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrona hinya wa ciama ici ciothe nĩ magakorwo makĩnyitana wega ma-support mũndũ ũmwe ona thengia wa rĩngĩ kũgĩaga ũmwe wa gũcagũrwo nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũgereire mahinda maritũ mũno rĩ Kenyans nĩ maroria atongoria aitũ othe a United Opposition manyitane na maiguane mathiĩ keheri-inĩ macire magaoka na mũndũ ũmwe
riu ni tene muno kwaje kuruta mundu umwe tondu nacio politics ya cigo kuvururi uyu ni tukuhonia kuhurwo muno na koguo ni wega tombe tweterere no ni njui ni makaiguana ni undu wa thina uria ona wenye monete na mathina maria tugereire twe Kenyans athuri acio na atumia acio ni magaikara thi na ni njui tugakorwo na one presidential candidate na aria angi othe they have all pledged ni maga support uria umwe wao ugakorwo athuritwo gukorwo the flag bearer United Opposition. George Mara ni undu wa kahinda gaku studio cia Inoro TV wagithi Kiambu mageithie muno. Nego mageithie muno. Asante sana Joseph and have a nice night. Good night. Haya tukiuma na George Mara huyo ni mutongoria wa kiama kia Jubilee kuria kaunti-ini ya Kiambu na ni agikorwo gitariria maria mathire na mbere kuria mucemanio-ini wa Jubilee ni umwe wa aria makiuma thiini wa mucemanio ucio tukamucokeria ngatho na ni itanaumagara Martin Munene ni agukorwo agicokereria na thande cia kiumia Martin aroka agathie ni agukorwo agikwira akoretwo agithie twirigaine hingo ya muthenya wa kuhanda miti ndine kwathire ndamuonire kiumia giki niguo ndiramuonire yenda magara tugacemania kiumia giki kingi twerekeire ndukigie na weekend njega niguo muoyo kwende na thie na mbere na gukorora